Ciĩranĩro rĩake rĩa mbere gĩcigo-inĩ kĩa Nyanza kumathurwo, President William Ruto anyitanĩire na etikia kanitha wa AIC taũni-inĩ ya Homa Bay. Ona gũtuĩka atongoria a kaunti ĩno ta Governor Gladys Wanga matinyitanĩire igongona-inĩ rĩrĩ, President Ruto anyitanĩire na atongoria angĩ kuma gĩcigo kĩa Nyanza, hamwe nao Minister Mwamure ministry-inĩ ya ũkinyanĩria Eliud Owalo na Governor wa tene wa kaunti ya Migori Othe bado. Musikue na wasiwasi, serikali mmechagua ni serikali yenu. Na mimi nimesema nimejitolea, nitawafanyia Wakenya wote kazi. Na tutashirikiana pamoja na viongozi wenu na wale wengine wote. I want to thank His Excellency the President for changing the political discourse in this country. From politics which is based around rhetoric, tribes and individuals, to politics which is anchored on issues touching on the common mwananchi. President Ruto augĩte nĩ ataũkĩtwo nĩ mathĩna ma gĩcigo gĩkĩ kĩa Nyanza kũrũmĩrĩra mĩcemanio ya nyitĩte mĩhonge-inĩ itiganĩte ĩrĩa arĩ nayo atanathurwo, na nĩ eharĩirie kũhingia wendi wa mũingĩ wa gũkũ. Nitaketi chini na governor wenu tukubaliane ili tuwapange na mbegu za kisasa za AI ambazo tunatengeneza katika ADC ndio tuweze kuimprove livestock ya sehemu hii. Ndio muwe na mbegu mzuri, tuwapange na ng'ombe yenye iko na nyama na maziwa. Arĩ gũkũ Homa Bay, President Ruto augĩte thirikari yake nĩ gũtigĩrĩra atongoria arĩa manakorwo mbere yake nĩ maheo gĩtĩo kĩrĩa kĩmagĩrĩire kumana na wĩra ũrĩa manarutĩra bũrũri. Na hawa viongozi wetu ambao wametutangulia, tutahakikisha kwamba wako na heshima, wanapatiwa heshima yao wakati wanaendelea na kutusaidia katika viwango zingine za uongozi. Thutha wa igongona rĩa kanitha, President Ruto nĩ agĩte na mũcemanio mũkuhĩ wa mũingĩ taũni-inĩ ya Homa Bay. Your Excellency, you are welcome here. One of the things that you said today touched my heart. BT Cotton was a matter that I started in 2013. It was frustrated for so many years. Ona haha Ruto athiĩte na mbere na gũtĩtĩrithia wĩrutĩri wake harĩ gũtigĩrĩra nĩ atungatĩra Akenya othe gũtarĩ mũthutũkanio. Kesho ninaanzisha hiyo mpango ya housing kule Nairobi na nitafika hapa Homa Bay in the next 1 month. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.